Nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa tũracemania na amwe a arĩa matũire ũkombo-inĩ wa ũnyui wa njohi cia ibango na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na arĩa mũtũrĩre wao warĩ kũng'ara o ta maĩ maitĩtwo kũndũ kũng'aru. Mbere ya kambeini ya kũhũrana na njohi cia ibango, ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ya gũtũngaga mataũni-inĩ, barabara-inĩ ona mĩciĩ-inĩ. Thutha wa kambeini ya kũhũrana na njohi ici, kaunti ya Murang'a nĩ yathundũrire mũbango wa gũcokanĩrĩria arĩa manyuaga njohi ici ĩrĩ ta njĩra ya kũmateithĩrĩria kuma rũrenda-inĩ rũrũ na gũcokanĩrĩria mũtũrĩre wao. Faiza Wanjiru na Peter Mwangi nĩ amwe a arĩa metĩkĩrire marĩ na thĩna ũrabatara ũteithio. Ndiganaga kũhĩndĩ mwe ndokire na ngĩgwa ndĩthecete ngĩũka ngĩgwa guoko gũkũ guorona haha ũguo ngĩgwa mwaki-inĩ nona guoko gũkũ. Niĩ ndonire ngari igĩthiũrũrũka ikĩenda gũkua andũ arĩa manyuaga njohi mathiĩ rehab ya Mwangi wa Iria magarũrũke matige kũnyua njohi. Thutha wao gũtigana na njohi ici, Faiza ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 33 na Mwangi wa ũkũrũ wa mĩaka 60, mũtũrĩre wao rĩu nĩ ũcenjetie na magatuĩka andũ a kwĩrũgamĩrĩra rĩngĩ ona kũhota kwĩmathĩra gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua. Ngĩthiĩ ngĩambĩrĩria kosi ya hair dressing na beauty therapy. Thengia ya gũkorwo nĩ arutaga wĩra ũyũ, Wanjiru nĩ athiaga mĩcemanio-inĩ, makanitha-inĩ ona mathukuru-inĩ kwarĩria andũ nĩguo kũmahe mwĩhoko ona motaro ma kũhũrana na ndamathi ĩno ĩrĩa ĩgũmĩire andũ aingĩ. Tũruta wĩra na mũthigari ũngĩtagwo Sergeant Kemencho, ũndũ ũrĩa twĩkaga nĩ prevention na maintenance. Tũkoria mũndũ onakorwo nĩ ũrathiĩ kũnyua nyua ũkĩmenyaga mogwati marĩa megũkumĩra baadaye. Peter Mwangi nĩ ũngĩ nake mũtũrĩre wake waharaganĩte o ta maĩ maitĩkĩte, na thutha wa kũrĩkia gũthaitĩrwo Mwangi agĩcoka mũciĩ akorire mũtumia wake nĩ acokete na kũrĩmĩra wendo wao na kuonania Mwangi nĩ mũrũngarũ magĩtanahĩrwo na kana amu mbere ĩyo mationanaga rũheni na mũtumia wake. Tondũ nĩ mahĩndĩ ĩyo ndanyuaga njohi niĩ mwĩrĩ wakwa watũrĩte ũkirĩte ki no kuma ndathiĩ rehab rĩu ona ndiũĩ nĩ atĩa. O tũrĩ mĩhang'o-inĩ itũ tũgacemania na Sergeant Moses Kimenchu ũrĩa nĩ abithaa wa matũra na ũrĩa warĩ ũmwe kũnyitanĩra na Gavana Mwangi wa Iria harĩ kũhũrana na ndamathia ya ũnyui wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia. Mũrimũ ũyũ wendaga rehabilitation. Rehabilitation nĩ kamũciĩ andũ aya matawaragwa magathomithio ũhoro wa mũrimũ. Na hihi nĩkĩ gĩatũmire ecirie gũteithia arebi na ahũthĩri a ndawa cia kũrebia handũ ha kũmanyita na kũmatwara cero? Rĩrĩa ndokire Murang'a nĩ ndakorire andũ nĩ maranyua njohi mũno, athigari community o ũguo tu, na rĩrĩa njohi yathirire andũ nĩ maikarire ta cionje, andũ maikara ta andũ maragũrũki, na ngĩthiĩ kwa Gavana ngĩmũcauri. Kũringana na ataaramu, kũhotomia ũnyui na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia no rĩrĩa andũ makamenya atĩ ũyũ nĩ mũrimũ o ta ũrĩa ũngĩ, na njĩra ya kũũnina no kuoya makinya o ta marĩa mahũthĩkaga kũrigita mĩrimũ ĩrĩa andũ marwaraga. Ũkombo wa ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ mũrimũ ta ĩrĩa ĩngĩ, na mũndũ wa mbere abatiĩ kwĩĩtĩkĩra atĩ arĩ na mũrimũ ũcio na oho akorwo agĩĩtĩkĩra gwĩkũra kuma ũkombo-inĩ ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩgumo, kaunti-inĩ ya Murang'a, njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.